Metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, tũkeyohithania na kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na tuge amen. Mwathani arogocwo. Ĩha kwaya ĩrĩa ya Theophilus Njatha-inĩ, hao watu wa kwaya wakuje hapa. He kwaya ndatigire ndahe wĩra, kana nĩ mebutire? Rĩu nĩ mebutaga aya? No no mwĩbutire nĩ tondũ wa mehia na mawaganu manyu. Haleluya. Okokai o haha mbere. Haleluya. Kana kau nĩ karorwo wega, nĩ kongithio korwo nĩ kongaga, ndũkaigue hena thĩna kuongithia kana, tondũ nĩ kĩrathimo. Mamu wa weko, tondũ ũcio tiwe nyina, nĩ njũĩ twamĩrĩ tuothe. Na tondũ nĩguo mwĩciũrie mũtikorie ndatũmenyeire kũ. Githĩ ti acirika akwa? Oh, hey. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndenda mũrore andũ, tũgoce Ngai. Nĩ ndĩrenda kũigua harĩa mũkinyĩtie. Nĩkĩ mwagĩtũtanĩrĩra hau ũguo kĩrĩa-inĩ? Na haha hatirĩ mũndũ. Ĩ wacirwo ekũ? Oh. Ngai ũkĩrai ũteithũrane mbara ĩnene bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai ũrega gũtaria tugĩrĩria ngoma na mawĩra ĩmakemagekene kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai ũrega gũtaria tugĩrĩria ngoma na mawĩra ĩmakemagekene njĩtĩirwo muoyo aratakwa mwathikĩrĩte ĩmũmia nĩ maũndũ ĩnĩtĩirwo muoyo ndungata cia Ngai ĩgwathika ĩndĩmũmia nĩ maũndũ marĩ kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai ũrega gũtaria tugĩrĩria ngoma na mawĩra ĩgĩtĩo ndigwetherera gĩathĩ ĩkũthingata kĩa igũrũ amenya wega ndarĩkia wĩra ĩnĩkahumbwo gĩtĩo ndigweterera gĩathĩ Ũthingata kĩa igũrũ amenya wega ndarĩkia wĩra ĩkahumbwo gũtoria ndungata cia Ngai ũkĩrai ũteithũrane mbara ĩnene bũrũri ĩtiai Ngai ndungata cia Ngai ũkĩrai ũteithũrane mbara ĩnene bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai ũrega gũtoria mana mawĩra makemaeke gĩtĩo ndigwetherera gĩathĩ Ũthingata kĩa igũrũ maũndũ Amen. Amen, Ndiũ amen. maretigĩra kũina nĩkĩ ũmũthĩ maraina na guoya tondũ matarenda Ona ti gwĩtigĩra harĩ andũ nĩguo mainaga marĩ oiki mainaga wega. Haya kwaya ya Kawangware nĩ ĩgĩũke ĩno ndĩtigagĩra andũ. Aya nĩ njũĩ matiĩtigagĩra andũ. Aya akwa nĩ ndamamenyerire. Hena andũ nĩ metigĩraga. Na mena nyĩmbo njega. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra. Gũtũũra ũrĩ Ngai tũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ tũkakuonere ũtheri-inĩ. Tana werikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ithe itene atĩa. Ndatũire tana werikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ithe itene atĩa. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa manathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku andũ nĩ waroria ũngĩona kũngĩ ũguo ndĩnatuĩka kĩriganĩwe. Mathaithana marĩa manathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku andũ nĩ waroria ũngĩona kũngĩ ũguo ndĩnatuĩka kĩriganĩwe. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩtona baba ndagĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shilo nĩyo riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ. Gĩtũngano gĩkĩ gĩtwana baba ndagĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shilo nĩyo riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Thank you, thank you. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩndona tũrĩ o hamwe nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa moimĩte matũũra matiganĩte ona arĩa marĩ a kanitha witũ Kawangware, Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Andũ a kanitha wa Kawangware othe rũgamai mũke haha nĩgetha tũhoe hamwe. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ mũngenagia nĩ ũguo mwĩrutanagĩria na ũguo mwĩyũmĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ njamba. Okorwo mũtiroĩ mwĩ njamba, mwĩ njamba. Haleluya. Na nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo. Mwathani arogocwo. No ihinda inyinyi, no mathaa matigarĩte, no matukũ matigarĩte, kĩrĩndĩ gĩtĩkie Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, tondũ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Na ndiugũkagwo, ndoiga nĩ gũthiĩ nĩgũ nĩ gũthiĩ, kwani iko nini? Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Kawangware. Nĩ wega nĩ tondũ no kũrĩkinyanĩra kũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho, kũgĩe na igongona rĩa kuga wĩ mũtheru, kũgĩe na igongona rĩa kuga wĩ mũtugi. Na nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani, ririkana wĩra ũrĩa marutĩte, ririkana ng'ongo iria moimaga magĩũka no getha rĩtwa rĩaku rĩtigacambe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maritũhagĩrwo nĩ rũgendo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte matua mega na marũmu, nothe makoragwo o ũhonokio-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe Ngai kĩgongona kĩa maumĩte itũra rĩa Kawangware. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe marĩ aitũ, arĩa matagayũkanagio nĩ mwĩrĩ na thakame, arĩa marũmagĩrĩra mũtharaba wa Jesu Kristo, magatigĩrĩra nĩ wakinya Golgotha, magatigĩrĩra nĩ kwagĩa nduma, nĩ kwagĩa ithingithia, na makaga kũmakio nĩ ithingithia icio, makaga kũmakio nĩ nduma ĩno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa we wanambĩrĩria mbara na ũkahotana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No tũgũkinya hĩndĩ mũthamaki wa thamaki tũkindĩrie na tũkindĩrie biũ Kawangware, tũkindĩrie na tũkindĩrie kũna Kawangware. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Na andũ aya marĩrĩte hamwe na ithuĩ, aya Ngai kĩgongona kĩa mamacaĩte hamwe na ithuĩ, aya maiguĩte ruo hamwe na ithuĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, aya matatũtigĩte rĩrĩa wĩra wĩ mũritũ, ta ũrĩa Baranaba atiganĩrie Paulo mena Johana Mariko. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩtĩa na nĩ ndarĩkumia Jehova Ngai, nĩgetha Silas aciarwo nĩ njatũkano yagĩire gatagatĩ ka Paulo na Baranaba. No rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, tondũ matũragwo nĩ mũndũ wetagwo Johana Mariko, nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ngumo ĩrĩa arĩ nayo. No Paulo akĩrũgama, na ũtugi waku ũgĩkinyia Paulo harĩa hagĩrĩire. Baranaba ndaiguĩkire rĩngĩ, Johana Mariko matiaiguĩkire rĩngĩ, no Paulo na Sila nĩ maiguĩkire na nĩ matũririe ngumo yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio, cokeria Ngai ngatho. Nĩwe ũkũhotithagia, nĩwe ũkũheaga bĩa. Ũngĩreciririe nĩ ũrĩonaga bĩa ũyũ, kana ũrigwo kũrĩa kuma ndũngĩre, ũrio kũrĩa kuma ndũngĩramenyire, no hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Cokeria Ngai ngatho, ĩra Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũgũtua njamba, nĩ tondũ wa gũgũtua mũhotani. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhotanĩra. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũririkana. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengio, mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩrire ndigũkombora rĩngĩ Kawangware, ngĩkwĩra ona hama ndikwamba nĩ gwaka ngwaka. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndũconoraga ciugo cia andũ aku, nĩ ũciumaga thutha. Mũrĩithi mwega, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa caitani abangĩte, no nĩ thengio nĩ gũtũtua njamba, nĩ thengio nĩ kũndua njamba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus gĩtigathira, ona andũ akĩo matigathira, ona ciana citũ itigathira. Ona tũngĩgathinĩkanio Mwathani, nĩ tũkehanda rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova mũthamaki wa thamaki, we ũiguaga tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Aya nĩ arĩa moimaga Jesu thutha. Jehova no ti tondũ wa mũgate, ti nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, no ũndũ wa kũmwenda tu. Ndũkatigie andũ aya mĩciĩ yao ũguo, ndũkamatige moko matheri, ndũkage kũmaruta riri-inĩ ũrĩa marĩ, ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũgĩkinya Dicemba, tũkarũgĩria mwaka kanitha-inĩ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũthamakaga Ngai thamaka, tondũ nĩ ũthamakaga Mwathani thamaka, tondũ nĩ wonekanaga onekana, rĩtwa rĩaku rĩrogĩa hinya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na itũũra rĩu Mwathani ũgĩtũcokia kuo, watũcokia kuo na mĩri, tũkĩrĩre na tunange mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũtonga wothe wa kawa ngware ndaũruta moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndawerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Biacara iria ihũragwo nĩ ahoi mĩhianano ndacierekeria moko-inĩ ma andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacoka ũtungata twĩ thĩinĩ wa mbara tũtegwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtekũmaka ũrĩa thĩ ĩno ĩkuga ona kana ũrĩa andũ mekwaria. Rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Na wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, ndũrĩ watũconora na ndũrĩ waga gũtũigua. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ ndamenya nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũgũke na kũrĩa mũkĩinĩre Ngai mũrĩ ũguo, ona mũtigatinde mũkĩhũra keyboard. Hũrai rũhĩ nĩ ruo rwega. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa mũgaa wa kerĩ. Tabio tunebi. Igosa ikugosa, gosa imwadani wa teru, ma Onawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Nyingĩ na iria ciamoimaga njĩra magathirĩkia Isiraeli marĩa anyotu. Ngai nĩ kũmaruma ekire atĩa? Ngai nĩ kũmaruma ekire atĩa? Ngai nĩ kũmaruma amarumire. Na inyuĩ tondũ nĩ mũnyitĩte andũ a Ngai ũgeni, wakorwo nĩ warĩirie mũndũ ũru nĩ thĩna, Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũnyitĩte mũndũ ũgeni wega nĩ kĩrathimo kũrĩ, mũtigĩũke haha mbere nĩgetha mũkĩgoce Ngai na tũkĩhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ monaga, nĩnjũĩ nĩ kũrĩ monaga kaongoreo kau gũkũ tarĩ itĩ cioka kũgaywo. Kũrĩ monaga rĩu nĩ mabutwo wĩra nĩ mainũka, no nĩ thĩna waku meciria mathũku ndũĩ matiagaga. No na githĩ ti ma ndaimono? Meciria mathũku nĩ ma ndaimono. No ngahe kĩndũ gĩaku kĩrĩtwo, no ngahe cai waku ũnyuĩtwo, no ngahe mũgate waku ũrĩtwo, no ngahe kĩndũ gĩaku gĩthũkĩtio. Githĩ ti kĩrathimo? Ambarariai moko manyu na igũrũ andũ a kanitha wa Njathai-inĩ. Rorai na kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twagĩire na mũcukacuko thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawango. Tondũ nĩ wawonanĩtie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na ũkĩnjĩra hinge kanitha ũcio mweri wa 2, ngĩkwĩra ndikũhinga, nawe wĩgocithie ũreke andũ mahinge kanitha ũyũ na moko mao, na ũgĩka ũguo Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũrĩ wahitha ndundu, ndũrĩ waga kũndungatĩra, ndũrĩ waga kwaria naniĩ, gũtirĩ ũndũ wanahobanĩria iteharĩirie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya nĩ andũ a kĩgongona gĩa gũkũ Njathai-inĩ, nĩ manyitire andũ aya ũgeni, makĩmamũkĩra na makĩmarĩria wega. O toguo Isiraeli, Ngai wakwa Mwathani wakwa, marĩ rũgendo-inĩ magire kũnyitwo ũgeni nĩ thũ, ũkĩruma thũ ciao. Aya nĩ mamanyitĩte ũgeni, twĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ mamanyitĩte ũgeni. Nĩ mamarĩirie wega, nĩ marĩanĩire na makanyuanĩra nao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ihinda rĩa kuoha thama rĩakinya, Jehova ndũgatige andũ aya moko matheri. Arĩa matarĩ na muku ngoro, arĩa matarĩ na meciria mathũku, arĩa matarĩ na mĩario mĩũru nĩmĩ-inĩ ciao, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũra wonekanĩire kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ona niĩ ndũrĩ moko-inĩ makwa, wĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ wa ũgeni ũrĩa manyitire andũ a kanitha wa Kawangware, andũ aya ndũkanariganĩrwo nĩo, ndũkanage kũmarathima. Jehova mekage maũndũ mega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithagie rĩrĩa maroimagara, ona rĩrĩa marahũndũka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kĩinei rwĩmbo. Athuri atumia na anake, airĩtu na ciana iria nini, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo, wĩtuei ta Joshua. Mwathani agocwo, tũhũrĩre Gĩisiraeli tu tafadhali, na Ngai nĩegũgwĩka wega. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo, tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũũru, tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe, mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩa ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Tũmwambararie. Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tũgatongorio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ aya matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia betha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio, no rĩrĩ tera ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai. Ndagũthaitha mũtũra muoyo, eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eheria kĩeha ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana, nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7. Tũninanĩrio hamwe nakĩo, twakĩrũgama kĩta. Iye na nyũmba Ũrĩa tungatagĩra Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ikarai thĩ na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ ndirenda gũthiĩ ũrĩa tũmenyerete. Ndĩna kairĩtu karetwo Brenda Blessings. Gatigĩũke kaine rwĩmbo nayo Teens. Ĩharĩrĩrie. Ũmũthĩ nĩ niĩ MC na no niĩ Bishop na no niĩ maũndũ mothe. Teen meharagĩrie Brenda Blessing ũke na wakĩria mathaa Brenda Blessing ngũrũgamie kana gatingĩ. Nĩkĩ mũraconorithia mwana? Kuria no ũteng'erire hau tondũ ndũkamake Brenda, ni mamu amekufail, sio sisi. Sinaona vile mamu amekufanyania. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maukenagia kondũ arĩa mendete Ngai makĩnyihia makĩmũhoya tondũ we nĩamaiguaga. Nĩtũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twerirwo nĩ Baba nĩ ũhotani mũnene. Nĩngĩkora icoka ciakwa ikoira neneha, nĩnjũĩ nĩ ndĩ mũhotani, ngiumĩrĩra hanene. ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Hũrai rũhĩ rwega tigai gĩkorwo andũ a Ngai na mũkĩre hau hangĩ tũinithie mwana rwĩmbo. Simameni kanisa, rwambĩrĩrie rĩngĩ ona inyuĩ mwĩganũre ũguo areka atĩa nyone ũtekwĩganũra tondũ nĩguo wĩtuaga wĩ mũritũ. Haya, Maũndũ mongenagia kwenda arĩa mendete Ngai makĩnyihia makĩmũhoya tondũ we nĩamaiguaga. Na tũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Nĩngĩkorwo icoka ciakwa ikorwo neneha nĩnjũĩ niĩ ndĩ mũhotani nyumĩrĩra hanene. Nĩtũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Ũngĩrũka na kanini akĩhũthĩrwo nĩ Ngai kĩu ndo gĩtũmi kĩiganu Ngai we ndacagũraga. Na tũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Kĩo gĩkĩ we waheire reke ngũgocage nakĩo hũthĩra kũgarũra ingĩ tondũ niĩ ndĩ mwana waku. Na tũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Nĩtũine rwĩmbo rwa ũhotani tondũ twĩ ciana cia Ngai. Kĩrĩa ithuĩ twereirwo nĩ baba nĩ ũhotani mũnene. Haleluya, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai mwana ũcio rũhĩ rwega mwĩre arathimwo nĩ Ngai na atũrĩre Ngai. Ndagĩũke o haha ndĩmũhoere, ngũmũhoera ndĩrĩ o haha kĩgongona-inĩ. Kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Mũrehe haha Pastor Gĩtaũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndahitha ũtugi ũyũ moko-inĩ maku ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe na ataki ciothe cia Caitani ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ona nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mamu wao atungatĩte kĩgongona gĩkĩ ndahitha nyũmba ĩno moko-inĩ maku. Ndũkanareke ũthĩnjĩri ũmoime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wĩhokeku waku reke ũtũũre wonekanĩte. Mwana ũyũ mũrĩithie, mũmenyerere, mũtungatage arĩ we. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũtangĩtuĩkanĩka nĩ arĩa marogaga, nĩ arĩa mahunithagia, nĩ arĩa moragaga. Ũyũ ndekuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Ndũkĩreke twĩkĩrĩrwo rũngĩ tũine nako haha, Sawa sawa. Cokia rwĩmbo rũu we, onawe rwĩmbo ta rũu no ũigue rwĩ rũru. Ũka haha Brenda Blessing. Ndũĩ gaka nĩ kana gakwa nĩ ndarera. Githĩ ndũrona tũtigĩtie hanini kũhanana. Bwana asifiwe sana. Kana ũtirangi wa gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Haleluya. Ndakoire ge kana ka rũkenge. Kana tiguo Stella? Kana tiguo Pastor Mata? Nĩ ũguo no tũrarera na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩka maũndũ mega. Haya, cokia rwĩmbo rũu nawe kuria ũ make sure nĩ woya andũ aya makĩgarũrũka nĩgetha niĩ ndikonekane ngĩgarũrũka. Hĩndĩ ya kũgarũrũka ũka make sure waroria nakũ. Ndikwenda haibũ tondũ nĩ mũkĩũĩ mũinĩre wakwa nĩ wa mũgacikũ. Haya, chukua mic. Hũra rũhĩ rwega. Ĩni. Nĩ rwathira. Mwathani arogocwo. Ingia na sasa na wengine, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wa teens. Thank you Pastor Lucy. Ikarai ithe nigetha nao teens maine rwĩmbo rwao na Ngai amarathime. Karibuni. Ulisema kaburi na mauti umeweka. Haleluya. Eh, wacheni kwenda kujeni ndivyo tuwaombe. Pastor Gathu, ugamohoere ciana icio. Rugamai kanitha. Angalieni madhabahu, angalia pande hii. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ warekereria ciana ici ciakorwo ci mbere yaku Ngai igĩkũgoca na rwĩmbo, nĩ cia kwambararia na cia kũinĩra Jehova Ngai kuma ngoro-inĩ ciao, cia kũngũiya rĩtwa rĩaku na cioiga wĩ Ngai mwathani. Nĩkĩo tũrakwambararia nĩ ũndũ wa ciana ici, tũgakwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai, na ithuĩ ciana ici tiguo tũrathimĩte nacio, nĩkĩo tũgũkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũrambararia ciana ici kũrĩ we mwathani, tukimenya Jehova Ngai kwĩ maũndũ maingĩ mamagũmĩire thĩinĩ wa bũrũri mwathani. Jehova Ngai, ciana icio ona nĩ ituĩtwo marĩtwa ta arĩa me mathukuru nĩ matuĩtwo marĩtwa Jehova Ngai, nginya ona gwakinya makeragwo atĩ nĩ ciana cia COVID mwathani. No aya mwathani tũraiga ti ciana cia COVID mwathani, ici nĩ ciana ciaku nyamũre mwathani, ici nĩ ciana ciaku thure Jehova Ngai, ici nĩ ciana ciaku igũthiĩ na mbere mwathani. No maraigĩrĩirwo rĩtwa rĩngĩ Jehova Ngai, maretwo nĩ ciana cia mwaka wa gĩthurano mwathani. Aya ti ciana cia mwaka wa gĩthurano Jehova Ngai, nĩ tũraiga nĩ ciana ciaku Ngai, nĩwe mathurĩte na nĩwe metĩte mwathani. Jehova Ngai, nĩwe ũkinyanĩirie cioneki ciao. Jehova Ngai, tũragũcokeria ngatho nĩ kũmenya gatagatĩ-inĩ kao mwathani, haha hena mandagĩtarĩ mwathani, haha hena mainjinia mwathani, haha hena ndungata ciaku Jehova Ngai, haha hena atongoria rũciũ mwathani. Na nĩkĩo Jehova Ngai twamaiga moko-inĩ maku, tũkĩmahitha kuma kũrĩ ũrĩa mũũru, ũtuĩke wa kũmakinyanĩria cioneki ciao mwathani. Aya andũ mombire me mtĩ mwathani, o ta ũrĩa werire Jeremia, nĩ wamũĩ atanombwo nda-inĩ ya nyina, nĩ wamũĩ na ũkĩmũhe wĩra. Ona Jehova Ngai tũretĩkia ona aya nĩ ũmetĩte na ũkamahe wĩra mwathani. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twakwambararia, twaririkana aciari ao mwathani. Jehova Ngai, mateithagie hĩndĩ ĩrĩa mekumagara, reke mamonekanagĩre na kĩrĩa gĩothe kĩrendekana. Jehova Ngai, rathimaga wĩra wa moko mao mwathani, nĩgetha ciana ici itikanetie mũgate. Jehova Ngai, mũciari ũcio arigwe kũmũhe kĩ, mwana ũyũ ndakanetie gĩthomo. Jehova Ngai, mũciari igwe kũmũnengere kĩ, mwana ũyũ ndakanetie kĩratũ. Jehova Ngai, gĩtuĩke nĩ kĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuĩka wa kũmarathima mwathani, na tuĩka wa kũmonekanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irohi rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ikarai thĩ. Ta nĩ kũrũgame athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha. Athuri. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũthuri ũikarĩte thĩ? Eh? Ũrore ekĩrĩte kĩ? Mũndũ wothe wĩna mũbuto nĩ mũthuri. Ona Kamau waku Naomi no mũthuri. Ũkai haha wazee wa kanitha. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai. Nĩ wega, nĩ wega. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga. Nĩ wega, nĩ wega. Makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Maingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwĩtagwo njamba. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩinĩre wanyuĩ nĩgetha njoke ngiuge ũrĩa ũngĩ ndĩrakĩenda kuga. Atĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ĩ, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ mothe ngwambararia Ngai wakwa, haleluya, ĩ, ngwambararia Ngai wakwa. Matukũ mothe Ngai wakwa nĩ mũnene, haleluya, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka, haleluya, etagwo kuga na gwĩka, ĩ, etagwo kuga na gwĩka. Matukũ makwa mothe ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce, haleluya, ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce, haleluya, ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce, ĩ, matukũ makwa mothe ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce, haleluya, ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce, ndĩ mũthuri ndĩ mũgoce. Matukũ mothe ngwambararia Ngai wakwa, haleluya, ngwambararia Ngai wakwa, ĩ, ngwambararia Ngai wakwa, ĩ, matukũ makwa mothe Ngai wakwa ndahotagwo, haleluya, Ngai wakwa ndahotagwo, ĩ, Ngai wakwa ndahotagwo, ĩ, matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka, haleluya, etagwo kuga na gwĩka, ĩ, etagwo kuga na gwĩka. Matukũ makwa mothe ndĩkumagia Ngai wakwa, haleluya, ndĩkumagia Ngai wakwa, ndĩkumagia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ wa magegania. Atĩ wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wa magegania twagũtĩĩa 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 wa magegania twagũtĩĩa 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 wa magegania wagĩrĩire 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 wa magegania wagĩrĩire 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 wa magegania wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti wa magegania wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti wĩ kĩhoti wa magegania. Hallelujah. Thank you, Lord. Wĩ wa mwanya wĩ wa magegania wĩ wa mwanya wĩ wa mwanya wĩ wa mwanya wĩ wa magegania. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe athuri kĩgongona-inĩ metagwo itugĩ nĩgetha matire maũndũ. Ndahitha ũthuri wao thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndũkae kũiywo nĩ ngoma. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku biacara-inĩ ciao mawĩra-inĩ mao ũtũre ũmatongoretie nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩciĩ-inĩ yao marathime miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao me guoko-inĩ gwaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Karai thĩ nĩ ngũmwĩra ũrĩa ngwenda thutha wa thikũ cigana ũna amba ũikare thĩ ndagĩka nyinyi. Single mothers meha arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ ĩ nĩ tũkoragwo nao matigiũkia kĩrĩa njetereire. Single mothers na angĩkorwo nĩ wĩ handũ ũrarĩire ha mũthuri ndũgatinde ũgĩũka tikwenda maheni wahenanio gũkua ũtukũ. Ithe niĩ ndiarekeria mũgambo kĩgongona-inĩ kore cia ndĩroiga ũguo tũhũ atakĩrĩ mathekani nĩ ndikorwo ndĩ wa comedian ngorwo ndĩ mũtungatĩri okokai haha. Bwana asifiwe sana. Ĩ athuri arĩa me gũkũ single lady single men metagwo atĩa? Single fathers gũtirĩ athuri single father me gũkũ ta rũgamai. Single fathers no aciarĩ acio we ndakwĩrire ndũkagũrane gũkũ we wagũrana gũkũ tũkũhĩtani mũno tũkoimanwo hĩndĩ ĩyo na akorwo wĩ mũndũ mwĩ ndũgũ nake gũkũ mwĩre my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ araregi na nĩ ndĩ na kĩrathimo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ona ũtonga waku wĩ moko-inĩ makwa whether you like it or not. Ũguo ndaũhingũrĩra ũkahingũrĩre ndaũkinya kinya ndona nĩ aragera njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũgeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũcio nĩ my brother na arakorirwo akuithia mũtumia mũthenya ũngĩ kwa hinya wa nga ũguo haha nĩ ndamenya atumia erĩ nĩ mathenga tondũ ndĩna arũme igana nĩkĩ rora ta rorai na kũrĩa we rora ndũngĩenda kanda ta ĩno ĩna nguo ndune niĩ mũtigũcoka kũngamithia nyau ngũmũnyitithanĩrio haha na ũhoro wĩke atĩa kanda ta ĩno ndungu githĩ ũngĩona mũndũ mũtungu githĩ ti kuga nĩoĩ gwetha githĩ ti kuga no ahote kũhũnia mũndũ Esther kanda ta ĩno ti thaka atĩ ĩkuo Esther oiga ĩkuo mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩka ũũ tondũ no tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na Ngai amũrathime na mũtikanenyarare ona ona mũndũ ũrakũnyarara mwĩre nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ona Hana wa Panueli arĩ single na nĩ atoririe kĩ nĩ atoririe na agĩtoranĩrio nĩ Ngai. Ta inai rwĩmbo. Ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Oro kĩmera nĩnjokagia ngatho Makamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Oro kĩmera nĩnjokagia ngatho Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ uumithio Na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Oro kĩmera nĩnjokagia ngatho Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Oro kĩmera nĩnjokagia ngatho Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haleluya. Rorai na gũkũ na mwambararie moko manyu na igũrũ. Tondũ wa tha ciaku Mwathani, aya nĩ atumia arĩa ũhete matarĩ athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Angĩ nĩ gũkuithia makuithĩtie athuri ao, ũguo nĩ gũtigwo matigĩtwo na njĩra ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wothe wa ndigwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wothe ũkuithĩtie mũthuri. Na tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, tuĩka mũthuri wao Mwathani. Magiragie maithori mao rĩrĩa me hatĩka-inĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhenio mahenirio, magĩkora me hatĩka-inĩ ya gũtuĩka single mother. Angĩ nĩ gũtigwo matigirwo nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanirio. We ndũmathinĩkanĩtie Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Maithori ma atumia aya nĩ ũmoĩ, kĩrĩro kĩao nĩ ũkĩũĩ Mwathani. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ingĩ ciothe ũhete ona kĩgongona-inĩ kĩa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa single mothers, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia arĩa makuithĩtie athuri. Jehova tuĩka Ngai wao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, njũĩ we Ngai nĩ ũkũmateithia, njũĩ we Ngai nĩ ũkũmatũria, na Ngai nĩ ũkũmeka maũndũ manene. Nĩ kũrĩ marĩ haha Mwathani manarĩrithia atumia a athuri arĩa angĩ, na tondũ nĩ wonaga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ herete mehia maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga andũ aya othe nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Mahũrĩre irũhĩ kanitha, ugai rathimwoi nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai. Single fathers mũtigĩũke haha, ngũkĩhoya na inyuĩ ona inyuĩ. Njũgũna ndũrĩ ũrona tũ o Mwathani arogocwo. Njũgũna mabiũ biũ ona ĩkĩrĩte igoti rune ndũrĩrona mũndũ. Na tũtigũgĩtũra kaburi-inĩ ithuĩ tũrĩraga. Kana tũgũtũra kaburi-inĩ? Ona mamu wao agĩkuire nĩ twagĩtũrire kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ aya nĩ wĩ thauti ciao ũrĩa itariĩ rĩ, mũtikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tuge twatiga, ndatiga kuga baba nĩ wega, nditiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa Mwathani arogocwo. We nĩ ũrĩ wetha ũkaga? We nĩ ũrĩ wetha ũkaga? Ndũrĩ woria ũkaregwo? Ngwenda ngũrĩrie haha he harĩa ndegetete. Oya guoko. Aya othe nĩ acirika akwa kana tiguo? Na nĩ ciana ciakwa cia kĩro. Ugai nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai na Ngai amonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ twamwĩtĩra ũhiki nĩ warĩ o nĩ ũkũbanga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega kũmagĩrĩria ngoro ici na gũcinyitĩrĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩgwete rĩtwa rĩaku. James Irũngũ, wĩgwete rĩtwa rĩaku. O aya matirenda. James Irũngũ ũcio ũngĩ. James, okay, anĩrĩra na kamero. Njĩtagwo James Irũngũ. Na ndirĩ mũndũ, ndĩ mũndũ res. Uga ndĩ mũndũ res. Ndĩ mũndũ res. Ĩni. Nĩagocwo. Praise God. Tagwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri. Na ndĩ mũndũ res. Ndwanĩrĩre hau. Nengera Njũgũna microphone oige ndĩ mũndũ res. Niko mũndũ res. Ĩni. No ciana tũkĩrĩ nacio. Githĩ ciana tũtikĩrĩ nacio? Ciana ndĩ nacio. Ciana twĩ nacio. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Tũciaraga ciana thaka mũno bamĩrĩ ya Nding'ũri. Tondũ tũtikĩrĩ acong'i ona ithuĩ. Ngai amũrathime. Twana twa Njũgũna nĩtuo ndĩ natuo. Na nĩtuo njikaraga natuo. Rĩu nĩtuo tũndutaga ihoru. No niĩ ndĩkĩrĩ o mũthuri mũkũrũ. Ũguo nĩ ndĩ na twana tũu. Na nĩ tũrarorwo wega nĩ mami wao mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Na Njũgũna ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ atumia ũrio. Ciana icio kũu nĩ ũrona ta irarorwo wega. Nĩ ndĩraministĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũkĩhĩngĩcwo. Nawe wahĩngĩcwo. Ngũkuonia we. Ciana icio kũu nĩ irarorwo wega. Kũndũ irarĩa matumbĩ irarorwo ũru atĩa? Nĩ atĩa ndũgatũreherere we. Wanyonete ũtukũ. Nduĩragia nginya harĩa ũkoma. Bwana asifiwe sana. Nayo njamba ĩno ĩngĩ na nĩyokaga gũkũ tene ĩgĩcoka ĩkĩũra. Wĩgwete rĩtwa? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Stephen Chege na andũ arĩa metagĩra Ngai matiũraga. Amen. Koguo no wĩterere Ngai na nĩ okaga kahinda karĩa kagĩrĩire. Amen. Na no wetereire Ngai akũhe mũtumia. Chege nĩ ndĩmũĩ. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ Nĩndacokia ngatho mbere yaku, yugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Na ndĩndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkene. Tene waeire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro. Tongoragia Thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩngoragie thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩ waeire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro. Tongoragia Thiage na ũgĩ ngĩcera indongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Mwathani. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya. Na tondũ athuri metagwo itugĩ matire maũndũ. Jehova tira maũndũ ma ndungata ici. Na tondũ nĩ moĩ kuma ihumo-inĩ ciao marĩithio matungate nao mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega, ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩna anake na airĩtu gũkũ ta nĩ marũgame. Anake othe arĩa ndĩ nao, ke anake mambe marũgame. Jenika iguĩte na kana airĩtu arũgamaga narua ĩ. Aya anake ũkai haha mbere. Anake arĩa ndĩ nao kanitha-inĩ, tiga gwĩtigĩra. Ũretigĩra nĩkĩ? Kuria ũroka hanake na nĩ ũrahikanĩria kana nĩ Kamau? Oh. Hey, na Kamau wĩ smart ũmũthĩ. Ko kũmenyaga ũrĩa kũroka gwĩkwo. Kamau wĩ mũgĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Rekei twambararĩrie anake aitũ moko tuge marathimwo nĩ Ngai. Twarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa anake aya Mwathani, twahitha wanake wao guoko-inĩ gwaku. Reke matikaiywo maiyo nĩ Caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai Ngai amarathime na maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai amahe atumia moimĩte guoko-inĩ kwa Ngai, atumia atheru, atumia megwaka mĩciĩ na atumia metigĩrĩte Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikarai thĩ. By the way, nĩ ndĩronire nĩ ndĩrutaga anake akwa kũhoya. Ũkĩhoya mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai, ũkahoya nginya mũtumia mũtheru, tondũ wahota kũheo ndora ya mũndũ na Ngai witũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩ kwĩba, mũndũ wĩ kwĩbanga, ti mũndũ ũrarĩra makorobia kĩtanda. Mĩtugo ĩyo tũtikwenda. Theophilus, Mwathani arogocwo. Ikorobia rĩrĩrwo harĩa rĩagĩrĩ. Airĩtu arĩa ndĩ nao, rũgamai rĩu. Jenika, nĩ ihinda rĩaku na ũke haha mbere. Aya, nginya nawe Karo, ũkoragwo wĩ mũndũ res ũkai airĩtu, eh? O ĩĩ, aya no makorwo morĩtio. Jenika, nĩ toka ũhehere ũnjĩre kana nĩ watahe na dalili. Eh? Ah, oh, mũhũrĩre nĩ anjĩra ĩĩ no mũrehe na haha wabici. Sawa, rĩu nĩ ndĩrateng'eria maũndũ. Rĩu nĩ tũgũteng'eria kĩ maũndũ. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Airĩtu mwetirwo ikeno. Atĩrĩrĩ, ambai mũtige airĩtu atakĩrĩ o aya meha njatha-inĩ, kana nĩ marahikire hwaĩ o me Sunday school ũguo marĩ o wĩra-inĩ. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkĩmakinyĩrĩre o harĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Airĩtu mwetirwo ikeno, mũkenagie Ngai. Amen. Mambararĩriei moko manyu na igũrũ muge, airĩtu aitũ rathimwoi nĩ Ngai, na mũtigathiĩ kũnyua shisha, mũtigathiĩ mĩgithi, tungatai Ngai, onekanĩrwoi nĩ Ngai, onekanĩrwoi nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtigathiĩ ikeno-inĩ, ikarai nyũmba-inĩ ya Ngai, mũkenagie Ngai. Ngai amũrathime. Ikarai thĩ na Ngai amũhe athuri ega. Bwana asifiwe sana. Ah, humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 17. Ũcio ũngĩ wĩra tũtigakĩruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũkĩhumbũria ibuku rĩa Thama, Mr and Mrs Gĩtau nĩ arĩ kwaya Regina wandehera. Oh, haiya, nĩ hĩndĩ moka. Gĩũkei haha, Mr and Mrs Gĩtau, tũmone. Na nĩ gũrigagwo andũ arĩa thakame harĩa ũguo kona-inĩ nĩ akũ ũguo nĩ agũkũ. Mahũrĩrei rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Aya githĩ to ithuĩ tũkĩrĩithĩtie, githĩ mũndũ ndetĩagĩra wĩra ũrĩa arutĩte? Ndũkĩngeithie, githĩ nduona nona nĩ ndakũmĩrĩirie, noka ndakũhĩngĩcire, noka ndakũhĩngĩcire. Githĩ nona nĩwonire mũndũ mwega biũ biũ. Hũrĩrai njamba ĩyo rũhĩ, mwathani arogocwo. Rorai kanitha ũguo mũgeithie kanitha. Mahei mic nĩgetha makĩrute ũira. Jesu akumio. Yani wacenjia nginya walking style ndagĩka ĩyo thikũ icio. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Kevin Gitau na ndĩrĩ mũhonoku na ngenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũnjiguĩra tha, ngamũkenera nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũhotani wake ũrĩa tũhotanĩire naguo na njĩra nene mũno, tũkamwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe. Tũgũtũra wega-inĩ wake, tũgũtũra nyũmba-inĩ yake, tũmũgocete nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Amen. Wa kerĩ nĩ gũcokeria wa bishop witũ ngatho na reverend nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnyitithania, nĩ tondũ nĩ matũnyitire na njĩra njega na ya mwanya. Maũndũ mothe twathiaga kũmera, Amen, nĩ metĩkagĩra na gũtirĩ ũndũ o wothe matũgiragĩrĩria, nĩ matũtwarire na njĩra njega. Bishop, we thank you. Thank you. Twakenire Ũguo mũno. nĩguo athuri a kĩrĩu maragia. Bwana no nginya ũcenjie style tondũ nĩ ũroimire wanake-inĩ. Thank you bishop. Ũguo nĩguo Paulo oigire, na kwa no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwatha. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Haya. Hau hangĩ nĩ kanitha. Kanitha nĩ mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, kanitha wa Theophilus Kawangware ona kanitha wa gũkũ Theophilus gũkũ Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno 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 ihinda-inĩ rĩu rĩothe tũrakoretwo tũrĩ na ihinda rĩu. Ngai wa muoyo amwĩke wega na ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Amen. Mũngĩgakorwo mwĩna ibataro, Ngai wa muoyo akamũririkana nĩ tondũ wa wega ũrĩa mwatwĩkire. Nĩ mwatũnyitire na njĩra nene mũno, ithuĩ tũtingĩhota kũmũrĩha, no Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, we nĩwe ũrĩa ũkaga kũmũcerera hĩndĩ ĩrĩa mũbatarĩte, na nĩ arĩmũhingagĩria mabataro manyu. Wa kerĩ nĩ Pastor Gitau na Mrs. Gitau. We thank you Pastor Gitau and Mrs. Gitau nĩ tondũ nĩ nyuma rĩ best couple itũ, tukaiga Ngai wa muoyo amũrathime na atũrĩa mwĩkĩte Rũgama wega. Pastor Gitau. Pastor Gitau arĩa matamũĩ. Hau hangĩ nĩ ha mapastor othe. Pastor Lucy, we thank you nĩ tondũ wa wega waku ona nĩ tondũ wa gũtũmĩrĩria. Ciugo Aya, iria Pastor watũheaga Lucy nĩ na mwega. Nĩ mwega. Ti wega wake. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũraga na pastor wa Theophilus. We nĩwe wa mbere, mũhũrĩre irũhĩ. Ũguo ndĩna pastors ega. Ũguo ndĩna pastors kĩ? Na nĩ megũkinyia andũ kũrĩa mara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thank you all. Ngai wa muoyo agwĩke wega. Amen. Ona pastor wa Gĩtukũ, Ngai wa muoyo Onake nĩ akũrathime mwega. na agwĩke wega. Ĩĩ nĩ mwega mũno makĩria. Hũrĩrai pastor wa Gĩtukũ rũhĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega mũndũ kũ appreciate pastor wake. Na tiguo? Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ na nĩ wanjũhĩgia handũ hangĩ. Ngai akũrathime Kevin. Amen. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ũthoni, hĩndĩ ĩyo twabangĩte tũcemanie na bishop gũkũ, Hĩndĩ ĩyo warĩ mwanake. Ĩĩ, ũkĩgĩa na maũndũ matangĩagirĩrĩkire, ngĩkora pastor wa Gĩtukũ, na hĩndĩ ĩyo harĩ na mĩbango yarĩ ho, na pastor Gĩtukũ nĩ twarĩkanirie nake na akĩndekereria kĩrathimo. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Hau hangĩ nĩ our pastor, Pastor Mata, nĩ marakoragwo magĩtongoria komiti itũ ya ũhiki. We have Pastor Moi also. Onake Pastor Mata no mwega. Ĩĩ nĩ mwega mũno makĩria tondũ makoretwo nyitĩrĩire kuma hĩndĩ ya ũthoni, matirĩ matũrekia. Amen. Makoretwo marĩ hamwe Hũrĩrai na ithuĩ. pastor ciothe rũhĩ na muge marathimwo nĩ Ngai. Yeah, wote tunawapenda na Mungu awabariki sana. Ona Mr. Juguna, Ngai wa muoyo akũrathime. Njuguna ũrĩkũ? Tondũ- eh? Njuguna. Njuguna, your brother. Njuguna witũ. Yeah. Nĩkĩ ekire? Nĩwe warĩ MC mũthenya wa ũhiki. Ũrĩa? Eh. Anga nĩ MC mwagĩte, no nĩ wega. Mũhũrĩrai Njuguna rũhĩ. Ngai arokĩgocwo. Akubariki sana. Amen. Na arĩa angĩ othe ona itanaririkana kũmagweta, mũigue mũcokeirio ngatho mũno. Ngai amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Lucy, ndĩ mũhonoku. Lucy, Lucy Kevin, ndĩ mũhonoku. Ndacokia ngatho nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire na wendo na mahoya kuma karĩa kanini kinya ũrĩa mũnene makĩria. Ndacokia ngatho makĩria na Ngai ũcio ũtũraga, ũcio ũtacenjagia, ndakanamũtiganĩrie tene na tene. Thank you our bishop na reverend nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtuonia wendo makĩria. Mũtũre mũno tũmuonage. Ngai amũrathime inyuothe. Ũguo ona ithuĩ tũrĩ o ega twĩna reverend mũno makĩria. Gĩtũhũrĩre irũhĩ andũ a Ngai. Niĩ ndirecirĩtie ndĩ mwega. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ tũrathime bamĩrĩ ĩno. Ugai mũrorathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Twahingũrithia njĩra ciothe cia irathimo cia Ngai. Mũtikanage, gũtikanagĩe ndwari kwanyu mĩciĩ, na moko manyu matikanahunithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na indo cianyu itikũiywo nĩ Caitani. Amen. Ugai nĩ arathime. Thank you. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Kevin na Lucy, nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana. Mũtigĩikare thĩ na mũtongorio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ithe ndimwĩrire tũtigũthoma ũrĩa tũmenyerete. Ũcio githĩ tũtiarĩkia. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai witũ arekagĩrĩria nĩ maingĩ ma gũtũma atĩo na agocwo. Ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na mbara ciothe mũragerera thĩinĩ wacio Ngai aromũhotanĩra. Ũru wothe wanathĩrĩrio thĩinĩ wanyu Ngai aromwehereria nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, riri na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 17 na ndĩrenda twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 8, tũgũthoma na njĩra nguhĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thama 17 verse 8, Exodus ama Kutoka sura yake ni ya 17 mstari wa 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki magĩũka makĩhũranĩra na andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Ugai ameni. Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Musa akĩaria na Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ tondũ nĩmeturanĩire na andũ aya a Amaleki magĩthiĩ kũhũranĩra andũ a Isiraeli. Na mathiĩ makahũrane na Amaleki, Musa akĩmerĩra kĩrĩro. Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩrĩro. Inyuĩ nĩ mũgathiĩ ita, no niĩ na rũthanju rũrũ rwakwa nĩngambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha ngathaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa akĩra Joshua, Joshua ĩtĩkĩra ta mũthĩnjĩri Ngai ũtũthurĩre andũ arĩa megũthiĩ makahũrane na Amaleki. Na ũndũ ũyũ ndĩrenda ũikare mũno Joshua, ndĩrenda wĩkĩke mũthenya wa rũciũ, nĩguo naniĩ ngahota gũthiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rũthanju rwa Ngai rũtitoragio nĩ mbara. Rũthanju rwa Ngai rũtitoragio nĩ mbara. Musa akĩgaya wĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Joshua agĩathĩka, nake Musa o taguo agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maroiga Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa. Tera ũcio mũriganĩtie, gwathĩka nĩ kwega. Andũ aingĩ nĩ tũkwaga gũkinyanĩra wega nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Mũndũ ũrĩa ũnyararaga mũndũ na mũndũ ũrĩa ũiraga mũndũ akaga kũmwathĩkĩra, wahota kwaga kũgacĩra ũtũũro-inĩ waku. Joshua akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ ngwathĩkĩra Musa, tondũ nĩwe wĩho ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tondũ nĩwe wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ oiga atĩrĩrĩ, onake ndanathiĩ gũkoma, nĩ rũthanju rwa Ngai anyitĩte na guoko na arorete kĩrĩma igũrũ nĩgetha agathaithane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa ndanaingĩra mbara-inĩ na njĩra ya matimũ, na njĩra ya hiũ, na njĩra ya kwĩyanĩra mahiga, no nĩaingĩra mbara-inĩ ĩno na akorwe thĩinĩ wayo na njĩra ya ũritũ mũnene mũno, na njĩra ya ruo rũingĩ mũno, na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai ũrĩa Ngai amũhete nĩgetha ahote gũtongoria Aisiraeli. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũraini ga kenda. Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki rũciũ, nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 10, Joshua agĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa. Ĩra ũcio mũriganĩtie, gwathĩka nĩ kwega. Kwĩ hĩndĩ ndareheirwo riboti ya kanitha wa Kawangware na yokĩte gũcuka Pastor Lucy, na nĩ ndehagĩrwo njuko cianyu kwanja ndĩ mũcithikĩrĩria ĩkwenjera. Hey. Nyenjagĩra no wĩcirie nĩ gathuri ka ndũma na ngwacĩ gakĩhara kĩ. Arabu angĩrekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo Pastor Lucy korwo nĩ mũũgĩ ndangĩrarekereirie kĩgongona gĩa Kawangware gĩũke njatha-inĩ, na twarora tũronire Pastor Lucy hatirĩ. Ngĩma ndũ no nginya ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ arahĩtirie mũno, tweragwo na Reverend, na nĩ arekire ũndũ ũtarĩ mwega. Kũu nĩ kũnogithia andũ, kũu nĩ kũnogithia andũ, kũmaruta Kawangware kũmarehe kũ mũtungatĩri wĩna ruo. Na ũrĩa ũraigua ũguo akarĩra ritho rĩmwe. Kwanja ũngĩkona mũndũ arĩra ritho rĩa left ũkamenya nĩ ndaimono o ta iria ingĩ. Mwathani arogocwo. We ũkamũthikĩrĩria tu na ũgatiga ũhoro wake ha. Ndangĩrarekire. Ona nĩ kũrĩ na andũ maranyitanĩte na magathiĩ magetha kũndũ mangĩheo mambe hama, no ndanacugurika. Bwana asifiwe sana. No ndangĩacugurikire tondũ ũguo tiguo ndamwathĩte. Mwathani arogocwo. Ndangĩathikĩrĩirie andũ tondũ ndiamwĩrĩte athikĩrĩrie andũ. Ndangĩethire hama tondũ ndiamwĩrĩte athiĩ agethe hama Kawangware. Mwathani arogocwo. Ndangĩatũnganirie andũ kwa mũndũ mũciĩ tondũ ũguo tiguo kĩrĩko kĩarĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra wathĩki nĩ ũkĩrĩte magongona. Nĩ weka wega nĩ kũndehera njuku icio, Ngai akũrathime. No Areka ũrĩa ndĩmwathĩ ũguo agĩkĩga nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mũkĩgu mũno namba ĩmwe. Akĩrita nĩ niĩ nditĩte mbere. Mwathani arogocwo. Arabu tũgagĩcokwo nĩ Reverend Lecho. Tondũ mũthuri angĩkĩga acokagwo nĩ mũ arabu Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ itugĩ ithatũ ngĩgu cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tiga gũkuithia gĩtugĩ gĩkĩ gĩkĩmwe wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩgambo yũkaga mĩingĩ ũkamĩthikĩrĩria onawe ũkararakwo nĩ matũ. No ũrĩa wathirwo eke ũrĩa egwĩka areka ũrĩa thĩ na wathĩki nĩ ũtũmaga maũndũ meke atĩa? Nĩ ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ngĩkorwo mũciĩ ndigũtigithĩrio nĩ athuri mena nderu nginya cia gĩthũri na andũ ũrona nĩ akũrũ mena mbuĩ ta inyanya haha ũguo mwena ũyũ ũkona nĩ andũ agi makĩnjĩra wĩtĩkio ũcio waku tiguo andũ a Kawangware menaguo ona tiguo atungatĩri aya menaguo. Ĩtĩkĩra andũ aya mathiĩ magakombore handũ atĩ magakombore. Ndĩrerire Ngai ndigũkombora rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ko ũtaranyita ũguo ndarũthĩrĩria we nĩwe mũgũrũ we nĩwe wĩna thĩna wa nda na nĩ wega ona ũgĩũka kũngora ũkamenyaga ũkamba gũtuĩria kĩrĩa ũrĩte tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩrakũgia na ndũrame. Bwana asifiwe sana. Na ũkamenya ũramba gũka kũrĩ ũ. Matua marĩa Musa atuire ma kwambata kĩrĩma nĩ wĩra agaire. Haleluya. No ndarĩ rũhiũ-inĩ rwa gũitwo thakame, ndarĩ ithenya-inĩ rĩa kũrũgama thecwo na itimũ, no nĩ ambatire kĩrĩma na Isiraeli rĩtiahotanire nĩ tondũ wa matimũ, rĩtiahotanire nĩ tondũ wa Joshua, rĩahotanire nĩ tondũ wa Musa kũrũgama wega na kuga niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ na rũthanju rwa Ngai na ũtungata wa Ngai na inyuĩ mũthiĩ mũkahũrane. Mwathani arogocwo na Ngai akĩonekana tanga. Bwana asifiwe sana. O rũciũ ũyũ Thursday ngĩhũrĩrwo thimũ ndarĩ areciria ũndũ ngĩmwĩra nĩ areciria tondũ ndararage mũhũtu ũguo nĩ areciria kũru na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtangĩkĩra kanitha wa Ngai. Reke Ngai atangĩkĩre kanitha wake. Ithuĩ tũtingĩkuĩra kanitha ithuĩ nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndirĩ kĩeha ona mũngĩthoronjana njikaraga thĩ ngarĩa kanyama choma wega hawa cira ngũrĩirwo nĩ John Kahĩgĩ na tũnyeni tũrũrũ ngera Ngai rĩu nĩ gũthiĩ rĩu tondũ kanitha nĩ wa ũkuĩrĩ. Musa akĩmenya thiri nĩ ũtungata wa kĩrĩma-inĩ, akĩmenya thiri nĩ kwaga gũtiga mũthĩgi wa Ngai tondũ kĩama kĩ moko-inĩ make. Mwathani arogocwo. Tiga kũmakio nĩ athĩnjĩri Ngai a Joshua, tiga kũmakio nĩ arĩa marathiĩ ita, ũrĩa ũgwathĩte na ũrĩa kwĩrĩte ĩkaguo tondũ hau nĩho ũhotani ũkuoneka. Mwathani arogocwo. Ingĩetĩkĩririe Pastor Lucy athiĩ akombore hama, ingĩerirwo ndũnathĩka, woigire ndũgũkombora. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio ningĩ ũtũrĩe mĩaka ikũmi na igana no kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩka. Ngai nĩ ahũthagĩria Mũisiraeli rũgendo, ũrwathĩkĩra Ngai akũhũthĩrie rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ kanitha-inĩ metagwo njũka narua na ithiraga ona kĩ. Bwana asifiwe sana. Njũka narua ithiraga ona kĩ. Ndũgakorwo na ihenya akorwo ũrĩa ũgũtongoretie ndatoragio nĩ mbara. Ndũkanakorwo na ihenya akorwo ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩwe ũkwarĩirie no ũkaigua. Musa akĩmenya Amaleki no nginya mahũrwo, no Amaleki ti mbara ya rũhiũ marabatara tondũ nĩ ahoi mĩhianano. Ndĩrabatara kwambata kĩrĩma-inĩ ngagithie mĩhianano hinya, ngagithie ũhoi wa ndaimono hinya, ngagithie mĩhianano yothe hinya kĩrĩma igũrũ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩakwa kĩhote. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ nĩ ũkũhotana Nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa tũrũgamĩte kĩna Ngai na twĩna rũthanju rwa Ngai. O harĩa ũrĩ nginya biacara-inĩ yaku, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wa wathĩki. Na niĩ ũmenye ndĩ tũthuri tũrĩa tũtathikagĩrĩria advice. Ũguo ũgĩũka na advice yaku ndakwĩra ũgakoragwo ũrĩte we na ũkamenyaga kĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ thikagĩrĩria cia mũgambo wa Ngai. Ngĩreherwo ningĩ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bishop na Rev mũtiarie na Lucy. Andũ aya marĩrutaga tigiti kũma wa gũthiĩ njatha-inĩ. Ngĩmera ũrĩa ũgoka gũgakũhoya ndũkanamũhe. Na ũrĩa ũkomaga kanua-inĩ gaku ũtumia kome nja. Ah, sorry. Ũguo nĩguo kũ tondũ mbara itiagaga. Rĩu mũndũ ũrĩa wendaga gũkuithio mũrigo nĩ Pastor Lucy. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ahĩtĩtie ha? Nĩ atĩa ekĩte? Onawe wandeheire ũhoro githĩ ndwakĩona nĩ ndauga na wanjĩrĩte ndikanoige. Ũguo ndũngĩiya na mbico? Ũguo nĩ thĩna wa? Bwana asifiwe sana. Pastor Gitau tarĩ we tondũ ũrahũra rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩguo nĩguo no kwaria niĩ ndirĩ na mbara na inyuĩ. Ndĩmũrũithagia tondũ inyuothe mũrĩ andũ akwa. Kana tiguo? Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanandehere mũhahĩrĩ. No hingũrie maitho wone amareki makĩagithio hinya mũthenya barigici. Ndume ĩtarĩ ĩragĩa, ndume ĩtarĩ ĩraingĩra, gũtarĩ kũragĩa mairia, amareki no mekwagithio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa kĩangenirie rĩ, na ũrĩa wanjĩrire arĩ o gũkũ, niĩ ndũkanaiye na niĩ no ngoiga. Pastor Matata arĩ we. Na nĩkĩ ũratheka ũguo na nĩ ndakuga? Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ wathiĩ kũnyitithania ahunjia njatha-inĩ na akawa ngware rĩ, andũ acio nĩ mekũiguana? Kũu ti mbara wathondeka bishofu. Hi bishofu ona harĩa nĩ ũkwendwo wĩci, ũguo nĩ kuga ndirĩ ndĩragĩa haki. Ndagĩa hakiri nĩ megũtigana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ũkwendwo wĩci, hau werwo atĩa indirect. Aca tatiga gũtua, tatua nĩwe, ũ watua atĩa? Githĩ ti gũkiuga gaka gathuri gatiĩ cira? Arabu nĩ tũthuri tũrĩa tũturagwo nĩ gwĩci. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra athuri atunji acio me kũu rĩ, na akawa ngware rĩ, nĩ amũthiriri ũyũ. Ũguo mathiĩ kũrũa, mathiĩ kũrũĩra gwai. Bwana asifiwe sana. Mathiĩ kwaga kũiguana, mathiĩ kwaga kũiguanĩra gwai. Na mũciĩ ũcio wĩna mũthuri na mũtumi, nĩkĩ kĩrakũgia? Akĩnja ĩhĩ no advice. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiendete kwaria ũru tondũ ndamwĩrire, na ndingĩaria ũru ndamwĩrire, ingĩ ta icio mũndũ aheaga mũka. No ndirĩ ũndũ ndamwĩrire mũ. Ti atĩ gũtirĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Ti atĩ gũtirĩ mba. No muoroto witũ nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Taririkanai andũ akawa ngware. Ngĩmwĩra na gaka gakwa, tũtiĩthiũrũrũkia mĩaka ĩyo. Tũtagũrĩte kĩ? Nĩ mũkũririkana? Tũratigĩtie mĩeri ĩigana? Tũratigĩtie mĩeri, Ngai arona ũyũ, ũyũ nĩ ũkũ, ũyũ ũrathi na nĩ ndaũhũrĩte mũhũri rĩ, no nginya onake oimbutho. Nĩgetha ũrathi ũhi, tondũ tũtirathaga maheni na tũtirathaga mathara na tũtiaragia ũndũ ũtakonfirmĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Mũtikamakio nĩ mbara andũ aitũ, mũtikamakio nĩ kwarĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũrakĩmaka nĩ kwarĩrĩrwo na ndeto ciaku cia kwarĩrwo ti nyingĩ gũkĩra ciakwa, na ciakwa matininaga 24 hours, na hĩndĩ ya gũkoma yakinya mũndũ ageka atĩa? Wĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkanae kũrwo nĩ hinya na ndũkanage thayũ. No advice thikĩrĩ, no we ũgatua matua ma, no koria atĩrĩrĩ, muoroto wakwa nĩ ũrĩkũ na kanitha? Matua marĩa nduĩte wĩtĩkio-inĩ wakwa nĩ marĩkũ? Njĩrĩte Ngai atĩa? Mwathani arogocwo. Njĩrĩte Ngai. Musa akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Joshua, akĩmwĩra thiĩ ũtũthurĩre andũ na wethe andũ mena hinya. Musa Joshua, nĩgetha mathiĩ makagie Amaleki hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mathiĩ makagie Amaleki hinya. Na niĩ nyambate kĩrĩma igũrũ na mũtirima ũyũ wakwa, nyambate kũrĩa kĩrĩma igũrũ kĩrĩa Ngai aikaraga. Bwana asifiwe sana. Na ndigũthiĩ ũguo, ngũthiĩ na rũthanju rwa Ngai ndĩrũnyitĩte na moko makwa. Na rũthanju rũrĩa Musa arĩ naruo rwarĩ rũthanju rwa ciama. Firauni aruonaga akainaina. Haleluya. Ndamwĩrire na ndiũĩ kana nĩ mwanyitire, mũthĩgi ndũtoragio nĩ mbara. Ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mba. As long as ndĩ muoyo, niĩ gũtirĩ mbara ĩkandoria. Ona ĩrĩa ĩngĩarahũka ya thamaki a thĩ, ndiĩtigĩrĩte, ndĩtigĩrĩte Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa nyendete ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, ugai ĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai ĩ. Njuge ũngĩ ũngĩ nderirwo. Ndũkũrakara mũno? Wagatheca nĩkĩ ũrainama? Mwĩna Tabitha. Ngai tũmũrathime. Nĩ andũ aigana manogete nĩ gũka gũkũ Kawangware? Nũ wagĩte tigiti? Nũ ũkombete mũtu? Nĩ harĩ? Ona indo nĩ kuongereka igwĩka atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kĩa mũico nderirwo atĩrĩ, na rĩu andũ acio ona magĩũka mahũthĩra tigiti rĩ, nĩ ũrona ta marĩkĩhothaga. Githĩ onawe ti gũkiuga mũhuko nĩ ũgũkunde? Haiya, nĩ andũ ogĩ, Afarisai. Afarisai matirĩ itherũ. Ũmenye andũ acio nĩgetha tigiti woneke marĩrutaga taithi nuthu nĩgetha makona tigi. Ta rekei ndĩmwĩre, niĩ ona no nyende mũtũre mũnyitanĩte. Rĩrĩa mũrarĩ inyuiki Kawangware rĩ, nĩ ndĩrahatĩrĩrĩkaga mũno. Mwathani arogocwo. No rĩu ngwĩciria magetha manyu nĩ mongerereku. Mwathani arogocwo. Tondũ mũrutĩre ũrĩa mũraruta ti ta ũrĩa mũrarutaga mũrĩ inyuiki, nĩ muongerereku. Ũguo nĩ waigua, ithe ndwakĩnyita nĩ muongerereku. No ti ũnjohie harĩa bara tondũ nĩguo andũ marĩ oru. Mwathani arogocwo. Nĩ muongerereku. Na ona korwo no wage kuongerereka rĩ, wĩtĩkio kĩhandĩte wega. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ muoyo. Ngai ũyũ twendete akĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Mwathani arogocwo. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Amba ũkinyie hau. Niĩ hau hakũhinyĩrĩrio hatimaka, niĩ hatimakagia. Ĩ nĩ ũĩ, ti inyuĩ mũhete wĩra. Niĩ gũtirĩ handũ mũnyandĩkĩte. Hakinyaga handũ ngathi ngera mwene hinya mwene ũhoti ndĩrabatara ona nona nona Sunday ndĩmũtaragĩra na mathaa. Ndakinyire kanitha thaa cigana ũna, Monday ngĩhurũka, onawe nĩ wahurũkire. Tũciraga na Ngai. Mwathani arogocwo. Tuesday ngĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Sunday ngĩkorwo ndĩ wabici, tũkĩingĩra mathaa macio, reverend agĩthiĩ na kũu na niĩ ngĩũka na gũkũ. Ĩno payslip yakwa Mwathani, ndingĩũka gũgwĩtia mũcara, ndingĩũka gũgwĩtia mũcara harĩ ũrĩa njĩta ũguo nditĩrĩte gwĩtia. Mwathani arogocwo. Harĩ harĩa hinya wakwa umaga na harĩ harĩa ũtorania wakwa umaga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndarathimwo, onawe ũkarathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Na tareke ngwire turaririe na ahunjia amwe maranjereire handu maranjira ni mamakaga na ni magegaga tondu ni makoretwo mathiũrũrũkĩte Kiambu Diocese ũrĩa ĩhana kana ũrĩa magĩciĩtaga na magathiĩ magĩteithagĩrĩria o pastor akagũrĩrwo macini akagũrĩrwo indo akagũrĩrwo na agakĩrĩhĩrwo horo. Maranjĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa tũtarĩ tuoka nĩ waku. Ndama nĩ mwĩkĩte wega tondũ niĩ ndirĩ kani, niĩ ndirĩ kani, niĩ ndirĩ kanitha. Ĩĩ ũcio Theophilus, kanitha ũcio waku noguo tũtarĩ tweka atĩa? Ndamera mũngĩmenya nĩ waũ na tareke ngwĩre andũ makorwo me kũraihu, to ti waku nĩ wa Recho. Ndĩrona andũ marĩ o kũrai. Mũngĩmenya nĩ waũ ũcio atũrehagĩra irio metha-inĩ, agatũhĩkĩrĩra ngari maguta, agatũhe ngari njega, agatũhe maica mega. Aya, you mean kokoragwo wĩ wa mũthũngũ kuma America nĩwe mũrĩhaga? Ndona haiya na nĩ atungate ndarigwo atĩ ya cirika ao makĩhana atĩa. Ya cirika ao mahana. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmumbũrĩre thiri. Mũngĩmenya kanitha ũyũ, na nĩ inyuĩ ndĩrera andũ a Ngai, mũngĩmenya nĩ waũ no mũke. Nĩ twakĩmaka. Nĩkĩo mũndũ wĩihũragio ũũ tũtiroe. Bwana asifiwe sana. Ũbandagwo nĩ athũngũ a bũrũri wa Amerika kana UK na mana ndirĩ ndona ona gaciringi ka ndona ona kamwe na ndikenda. Mwathani arogocwo. Tondũ ndirĩ wa kũinamĩrĩra mũndũ, tondũ andũ matiũĩ kũinamĩrĩra Ngai, ona atungatĩri moĩ kũinamĩrĩra acirika. Ndikũmũinamĩrĩra inyuĩ, rekei tũinamĩrĩre Ngai hamwe na inyuĩ, twĩtane matu-inĩ kũrĩa hinya wakwa ũroimwo nawe hinya waku ũkoima, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Marathire makĩra nĩ twamaka. Arũme matihanana. Ndĩrakwĩra ũira wa ma, matinoima moĩ na mamenyete ndĩraragia ũhoro wa wĩtĩ. Maroimire moĩ nĩ ũteithio umaga na kĩ. Ndĩraigua tha, ndĩrarigwo Ngai angĩkorwo aya maritĩte 88.65% rĩ ya cirika ao, ndũkae kũrita na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ ũcio nĩwe wĩna ũteithio waku. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, ndũkae kũrita ta acirika a atungatĩri acio. Ũrahe mũndũ rũgano agathamia kanua agakũrĩkĩ na ndũkũrĩkĩtie. Ndũkanatuĩke ũguo na ndũkanaikare ũguo. Bwana asifiwe sana. Joshua gĩgĩka o ta ũguo erirwo nĩ Musa, wĩrute gwathĩka. Agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nũ nao mathiĩ? Tarĩkai tũthome wega kamũraini ga 10. Joshua agĩgĩka o ta ũguo erirwo nĩ Mu, agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ nao nao Harũni nao magĩthiĩ kũ? Magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrenda gũthondeka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kwĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Harũni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we nĩwe Huri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo mbara no tũkũhotana tondũ moko manyu ti magacu. Makũremwo nĩ kwambararia na kũnyitĩrĩra moko ma thĩnjĩri Ngai nĩgetha mbara ĩhotanwo. Ndagũtua Harũni na ndagũtua Huri. Wamũkĩra Ngai akũrathime na wega wa Ngai ũikare nawe. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue wĩra ũrĩa marutire. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ kamũraini ka 11 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana. Ugai ameni. Na rĩrĩa agũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao mageka atĩa? Rekei tũtwarane hamwe, mageka atĩa? Amaleki mageka atĩa? No nĩ rĩrĩa Musa no mũtikareke Musa wanyu anoge. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ thũ nĩ ikwĩhangĩra na cione ta itoranĩtie, no ndakwĩra hĩndĩ ya maithori no ĩgũkinya. Nawe Harũni na Huri hĩndĩ yaku ya gĩkeno no ĩgũkinya. Na ĩgũkinyio nĩ Ngai kuma nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 12, no rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra. Nao Harũni na Huri makĩmũnyita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ. Namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Mwathani arogocwo. Riũa rĩathũa githĩ ti gũkiuga nduma nĩ yaingĩra? Githĩ andũ matigĩthiaga toro? Bwana asifiwe sana. Riũa nĩ rĩagaga gũthũa, nĩ kwagaga gũtuka. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane. Nĩ kwagaga gũtuka, gũtiagaga gwĩka atĩa? Nĩ kwagaga gũkĩa. Haleluya. Mbeũ handĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ gĩkĩ, ruo-inĩ rũrũ, rũgendo thiĩte ruo-inĩ rũrũ, riũa no rĩgũthũa. No gũgĩkĩa Ngai akumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Gũgĩkĩa Ngai akumĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ. Gũkiuga gũkĩe Ngai aroerekeria irathimo moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai tũrĩ arathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ ao arĩa mamateithagia, akĩmanina o kũmanina na hiũ cia njora. Ũguo Joshua aragia Amaleki hinya nĩ tondũ wa itugĩ, nĩ tondũ wa gĩtu. Gĩtugĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo Harũni, gĩtugĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo Huri, nĩkĩo gĩatũmire thũ ciĩke atĩa? Ĩrehe. Nĩkĩo gĩatũmire thũ ciĩke atĩa? Nĩkĩo gĩatũmire thũ itorio. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ, na nĩwe Ngai athurĩte, na nĩwe Ngai amũrĩte. Ndũkamake nĩ marĩa ũkũigua kana marĩa ũkwĩrwo. Rũgama wega. Haleluya. Tondũ wa matua marĩa ũtue, tondũ wa matua marĩa wĩkĩte atĩa? Tondũ wa matua marĩa ũtuĩte, na matua macio ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩathũa, wakorwo ũtuĩte matua mega, gũgĩkĩa Ngai egũtũma umĩrĩre wega-inĩ mũingĩ na ndũgũtorio nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Ũguo Musa ona noga nĩagĩire na itugĩ. Twananoga, twananyota, no ũgakorwo wĩ gĩtugĩ kĩega, ũgakorwo wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa Ngai, kĩa wĩra wa Ngai, ũgatũma ona tũgũthiaga kũrwo nĩ hinya rĩ, ũgatiga kũrwo nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ta rĩu Sunday ĩyo Kawangware kwahingirwo twathiaga Naikuru, twarĩ tũthiĩ Naikuru na Reverend Lecho, na tũtiarĩte Pastor Dan, twendaga kũmumĩrĩra. He, tũkĩrana rĩu gũikara ũguo rĩ, twathiĩ Naikuru rĩ, andũ aya mekuga tũrĩ iguo. Bwana asifiwe sana. Mũtongoria mũũgĩ anyotaga andũ ake magĩka atĩa? Akahũta andũ ake magĩka atĩa? Tukiuga tondu Pastor Dani yake ni atoborire mbara rĩ kwĩ hĩndĩ Kawangware nĩ kwega mũtinatunywo itĩ. Na ikuru twatunyirwo itĩ 250 na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai, na tũkiuga icio kimi na mumo. Na kanitha no ũthiaga na kĩ? Mwathani arogocwo. Macini iria muoĩ ndahoire haha igĩthio nacio nĩ mũhĩndĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ weka wega mũno nĩ gũtaha kanitha, nĩ gũcererwo nĩ kũrĩha mweri ũyũ, no nĩ ndahinga biacara ciaku ciothe. Iko nini sasa? Sasa iko nini? Funga. Ai, hawa Kikuyu hawa. Ngĩmwĩra mimi sio Mkikuyu wa kawaida, na utaamini Ngai ũrĩa hoyaga nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Igĩcoka moko-inĩ makwa rĩ, wethe kũrĩa ũgũthiĩ rĩu ngũrũa nawe. Tũgĩthiĩ tũgĩetha 200,000 tũkĩrĩha. Agĩcokia indo. Ngĩra Pastor Dan, kũndũ kwanahingwo ndũkanacoke. Niĩ ũngĩhingĩra nyũmba ona ya gũikara ndingĩikara rĩ. Akĩnjũria tũgwĩka atĩa, ngĩmatiga kũmaka. Kiumia gĩkĩ gĩothe etha kũndũ na oro nawe tũkĩnina mĩaka 5 ndũgũkorwo ũgĩkombora. Noguo noguo Ngai ekĩte. Mwathani arogocwo tondũ Ngai nĩ nga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Rĩrĩa twarĩkirie gũkua tũtĩ twitũ twa mũico, arabu no menya mũndũ akĩingatwo nĩ landlord athiaga aconokete. Githĩ mũtiamenya ũrĩa mũthiaga? Rekei twarie maka inyuĩ ũtarĩ wahingĩrwo nyũmba irũngũ. Ũthiaga wonanĩtie ũthiũ wothe kana ũthiaga wĩ ũkĩinamaga tu ũkuĩte kĩraĩ, ona akorwo nĩ kĩraĩ ũkuĩte ũgagĩkuĩra mwena ũrĩa andũ marĩ, no nĩ kĩraĩ ũrainũ ũgathiĩ ũgagĩkinyia harĩa. Kana mũthiaga atĩa andũ a Ngai? Ithe mũtirĩ mwena ũyũ, na ĩno nĩ sturu njĩkĩte atĩa? Tondũ ndĩrenda kuone kũrĩ o hĩndĩ ona ithuĩ ĩkinyaga hĩndĩ ta ĩrĩkũ. No nĩ ngocaga Ngai ũrĩa watũmire Paũlũ ang'athĩrie korokoro thĩinĩ. Thigari ikĩona mũndũ ũcio nĩ arehe gĩcanjama kĩritũ mũno, na nginya korokoro thĩinĩ nĩ kwaritũha. Mũnene wa arĩa marangĩra gacamu agĩthiĩ akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, reke tũkũgererie kamũrango gaka kana haha thutha, ume ũthiĩ ũtige gũtũrehera gĩcanjama gĩkĩ na mũgomo ũyũ ũkire. Paũlũ akĩmwĩra nĩ ndaigua, no atĩrĩrĩ, githĩ mũtingereirie mũrango ũrĩa mũthenya barigici? Githĩ mũtihũrire na mwanjĩka matharaũ mũkĩonagĩra andũ makĩonagĩra mũthenya barigici? Tigai kũngereria na haha thutha, o haha mũnyingĩrĩirie noho ngwĩka atĩa? Noho ngwĩka atĩa? Andũ makĩonage. Bwana asifiwe sana. O mĩrango ĩyo tũragererio ya thoni-rĩ, o mĩrango ĩno tũragererio ya na thutha ya ruo-rĩ, o hau hau noho tũkagerera tũmere Ngai witũ nĩ eke, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nawe wanathama na thoni. Ithuĩ ũhoro wa gũthama ona tũtiaragia, no twandĩke ibuku twĩna Reverend. Kwĩ hĩndĩ tuokire haha njatha-inĩ kũndũ gwĩtagwo Piken, tũgĩthekererwo mũno nĩ andũ, na kanyũmba kau karĩ ka goro tondũ karĩ ka 6,000, na nyũmba ya 6,000 we umĩte nyũmba ya 60,000 ũgakoragwo nĩ waingĩra nyũmba ya 6,000 no na warũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na Ngai agatigwo arĩ o nga. Bwana asifiwe sana. Nginya harĩ pastor ũmwe wa kanitha ũmwe wa itũra rĩrĩ waririe akiuga ũtungata nĩ mũritũ, no waritũha na andũ makĩga makĩga recho na gĩthirĩ wake, hau nĩ hamathire gũikara. Bwana asifiwe sana. Tukĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ twakĩga tũkĩgĩte nĩ tondũ waku. Ihinda no rĩakinyire tũgĩikara kũndũ kũu na tũkĩiganĩra, na kũu tũtiaingatirwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha, twaingatirwo tũrĩhĩte, na mwene agĩtũcokeria nginya mbeca iria twekire atĩa, agĩtwĩra twarĩha to mũthĩ Friday Monday agĩũka na mbeca ciothe nginya na deposit, agĩtwĩra ndikũmwenda gũkũ. Tũkĩũria rĩu ningĩ nĩ nakũ? Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ gwetha nyũmba nĩ twarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wa PCA na Ngai amũrathime, na mũthuri ũmwe wa PCA na Ngai amarathime. Ĩĩ nĩ a PCA. Ngai atũra amarathime mũno. Tũkĩingĩra na hau ũguo na hau ũguo rũgongo na hau, tũkĩũria, tũkĩingĩra handũ andĩkĩtwo house to let. Twathiĩ kũũria tũgĩkora mũtungatĩri njũĩ twĩ ndũgũ mũno, akĩnjũria kaĩ bishop ũreciria gwaka gũkũ tondũ akĩte kũ? Anga maguta nĩ maroigire manguhĩrĩrie, ũngĩona wĩ gũkũ woka gwaka kũ? Ũkoya thimũ ũgatua wĩmbi, ona ndũraigua ũrĩa arenda gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra ĩhĩ ngwendaga kamũira maũndũ makĩagĩre rĩ, njethe nyũmba ya gũkombora gũkũ. Gũkombora Bishop Reverend Kameme Bishop mũnene gũkombora, ugai amen. Ona ithuĩ tũkĩona tarĩ chorus, ĩĩ gũkombora, tũkĩona tarĩ rwĩmbo rũngĩrekondwo kwa Ndede, Mwathani arogocwo. Tũkĩcoka kũririkana rũtiarĩ rwe, kĩarĩ kĩnyũrũri. Mũthuri ũcio warĩ chairman wa kanitha agĩtwĩra, nĩ ndaiguĩra kanitha ũcio wanyu tha, angĩgũkorwo inyuĩ mũrathumbũka ũũ nĩ nyũmba cia gũikara rĩ, Bwana asifiwe sana. Yacirika nao tukiuga acio twambĩte mambĩte kũheo kwao, acio mambĩte kũgacĩra mĩciĩ-inĩ. Agĩtwĩra ona ndarora rĩ, mũtikĩreke thame gũkũ gwakwa mũke mũikarage kuo, niĩ ngĩthame ngagĩkombore, tondũ niĩ ona ndagĩkomborithio nyũmba ya ngiri 30 nĩ ngũhota kũrĩha. Ngĩmwĩra ũgũthamio nĩ Ngai, na rĩrĩa Ngai egũgũthamia ũcio mũciĩ ndũkawĩta waku hĩndĩ ĩngĩ. Haiya, ndarĩ na rũrĩmĩ rũru rwa kuoha, no nĩ marakara. Kwĩ hĩndĩ mũndũ arakaraga ũkona rĩu haha anga ndaga kuoha mbara nĩ kũritũha kĩ. Ngai arotũteithia. No mbara icio ciothe Ngai no okire na agĩka atĩa? Na ndũkaneterere mbara ithire, tondũ mbara ciathira no umire mũhuro wario. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũdeal nacio ũrĩa kwagĩrĩ ũteithĩtio nĩ Ngai. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ mararia, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ marakuĩra ta Pastor Lucy. Iganĩra noke werwo wĩ mũkĩgu ũkoiga he nditĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Na inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na rĩrĩ. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũa ndari irio tũrĩ ũrirũ, nĩ thayũ na rĩrĩ. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, au nĩ ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kiumia kĩu gĩothe twathĩnĩka nĩ nyũmba rĩ, na twarumwo rĩ, tũikarĩte haha rĩ, ũcio mũgambo wa Ngai, Mwathani arogocwo. Gĩthirĩ, ĩ ĩra andũ aya mũndũ ũgwĩtĩkia mbararie moko amũkĩre nyũmba yake na plot yake, na we hĩndĩ ĩyo nĩ kũingata ũraiga. Ngĩũkĩra, Mwathani arogocwo kanitha. Ndũmĩrĩri yoima kwĩ Ngai atĩ nĩ mũkũrathimwo na nyũmba cianyu, andũ makĩũra kanitha, tondũ rĩu wa mbere rĩ, arĩa mararathimana na nyũmba menacio. Bwana asifiwe sana. Nderwo mũndũ ũgwĩtĩkio kĩ arũgame handũ mũrathime na mũciĩ wake. Ahunjia, ahunjia, Ngai ũcio ndambe amũririkane. Mwathani arogocwo. Mathaa matiathirire 24 tũtathiĩte Membure tondũ Ngai nĩ nga. Ona niĩ ngĩtĩkia ngĩra Ngai ona ũkĩndathimĩra andũ aya mwathani rĩ, ona niĩ ũririkane ira nĩ ndĩracinũri. He handũ hakinyire Paũlũ akiuga ona ũkĩnyarira andũ aya mwathani tondũ nĩ Hebrews, ona niĩ ũririkane ndĩ mũ, ona niĩ ũririkane ndĩ mũkombori ta andũ arĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩũka. Haleluya. Ngai ũcio watuohorire kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathĩna ma gũkombora nowe ũgũkuohora. Twethete nyũmba tũkanoga, ũgĩe na mũciĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkamake wanatahwo maita maigana kana kwanahingwo maita maigana, ihinda nĩ ikinyu Ngai ũyũ wegocithie na eyonanie igũrũ rĩaku tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie aria kiugo nĩ ngũigua, ndikwenda mwathani kiugo kĩrĩa ngũkwĩra mwathani nĩ ngwenda ũnjeherie ũkombori-inĩ wa makanitha maya. Ngai nĩ aiguĩte na no egũthiĩ na mbere na kũigua. Haleluya. Kamũraini ka 14 thĩinĩ wa Thama 17, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũũre ũririkanagwo. Mwathani arogocwo. Na ũwarĩrie harĩ nĩguo awĩiguagĩre na atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ, matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũragũkĩrĩra rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũruma rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũragũcambia rĩrĩa wĩ na thĩna. Ngai oka kwagia thũ ciaku hinya, egũciagia na matikaririkanwo orĩ orĩ. Ugai ameni. Nake Musa agĩaka kĩgongona, rũgamai na igũrũ. Ugai thutha wakwa. Nake Musa agĩaka kĩgongona, agĩgĩta Jehova Nisi. Nake Musa agĩaka kĩgongona, agĩgĩta Jehova Nisi, akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ egũtũũra arũaga mbaara na Amaleki njiarwa-inĩ ciothe o rũciaro. Ngai tũũra ũrũĩte mbaara na thũ ciakwa, ona ũtũũre ũrũĩte mbaara na thũ cia kĩgongona kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa Jesu ekũgĩra kanitha. Nakĩo kĩgongona kĩrĩa tũgwakĩire gĩa Theophilus Church ndũkanareke gĩtorio nĩ mbaara, ndũkanareke gĩtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanareke kĩhatĩrĩrie andũ akĩo, no reke gĩtũũre kĩohorete andũ akĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe marĩtuĩkaga ehokeku na athĩki thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ ũrĩmahingũragĩra njĩra, Ngai nĩ ũrĩgocithagia thĩinĩ wao, ona nĩ ũrĩnokaga wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wetirwo Jehova Nisi igũrũ rĩa kĩgongona, ũgĩtwo Jehova Nisi nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa, na ithuĩ nĩ tũgĩte na mwĩhĩtwa atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Amaleki, tũkũhoya Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũgereire ruo-inĩ, nĩ tũgereire mathĩna-inĩ, no twagwĩta Nisi, Ngai wa ũhotani witũ, Ngai wa kũhingia mĩhĩtwa itũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagwĩta Jehova Nisi, Ngai ũhingagia mĩhĩtwa, Ngai umaga ciugo cia andũ ake thutha, Ngai ũtwaranaga na andũ ake ona rĩrĩa riũa rĩthũĩte. Ndũtũtiganĩirie Mwathani, na ndũkanatũtiganĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagwĩta Jehova Nisi, twagwĩta Ngai mũtorania, twagwĩta Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake na akoima ciugo cia andũ ake thutha. Nĩ tuonete we Ngai, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũtorania waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Jehova Nisi. Ũguo wetirwo na Musa kĩrĩma-inĩ, ũguo nĩguo gũtũũra, ũguo nĩguo gũtũũra. Ona riũa rĩathũa, twoiga wewe Ngai, twoiga wewe Ngai. Ona nduma yaingĩra, nĩ ũthondekaga ũtheri nduma-inĩ. Ũguo wewe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twagwĩta Jehova Nisi nĩ ũndũ wa kĩgongona, ũtoranĩrie kĩgongona gĩkĩ, toranĩrie ndungata ciaku, toranĩrie andũ a kĩgongona gĩkĩ. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe, tũgetigithũkania na ikuũ cia ndaimono na mĩrimũ yothe ya Caitani, tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ hinya waku ũhoro wĩkuo. Ona riũa rĩathũa, twanĩrĩre twoiga wewe Ngai, twanĩrĩre twoiga wewe Ngai. Ona nduma yagĩa, twoiga wewe Ngai. Ona mbara ciaingĩha, twoiga wewe Ngai. Ona rĩrĩa kwĩ riũa, twoiga wewe Jehova Nisi, Ngai ũhingagia mĩhĩtwa yake, Ngai ũhingagia ugo wake, Ngai ũtericũkagwo, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Twanĩrĩre twoiga wewe Ngai, na twoiga we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Nisi, na we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe tũgũtũũrĩra, nĩwe tũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩma kĩrĩa gĩkũgĩtĩire hinya, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũyũ ũkũgĩtĩire hinya, Ngai nĩ aũthengia. Ũndũ ũyũ ũrona to gũthekererwo nĩ tondũ waguo, Ngai nĩ akũruta gĩconoko-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku tũririkane ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari o harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki ũyũ ũkĩgarũra ũregarũra na maũndũ maingĩ, no rekei tũririkane Reverend Rachel Wangari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũhe ũgitĩri, Ngai amũhe ũtorania, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tumũra kanua gaku ũririkane ndungata ĩyo ya Ngai o harĩa arĩ, Ngai amũririkane na amũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgwete marĩtwa make merĩ Rachel Wangari, wĩre Ngai amũhe security, Ngai amũgitĩre, Ngai amũmenyerere na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtungata wake. Thank you, Lord. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ikũmi mwaka ũyũ wa 2022 ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia mwathani. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9, rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria, kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandi ona ndũgetĩkĩre ro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuo magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre nyone kuo magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathani agĩtuĩka ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũge Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, twanengerana ndungata yaku moko-inĩ maku Recho wa Ngarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe ũmwĩtĩte na ũkamũthura na ũkamwamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ĩĩ yake ĩtuĩke ĩĩ na ca yake ĩgatuĩka ca. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩa aciarĩtwo rĩa Eldoret na itũũra rĩrĩa oimĩte, nĩ kũrĩ maũndũ akararanĩtie namo na ikare o ũguo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ĩĩ yake reke ĩkorwo arĩ ĩĩ, ca yake reke ĩkorwo arĩ ca. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo maroho marĩa merehaga na marĩa matũmagwo, marĩa metũmĩte na marĩa matũmĩtwo, magoka na magatũkora na makenda gũtwagagia. Ĩĩ itũ nĩ ĩĩ na ca itũ nĩ ca. Tũtirĩ ũthamaki tũkũinamĩrĩra wa mĩhianano, tũtirĩ ũrutani tũgũcenjia kũrutana, tũtirĩ kiugo tũkũgarũra. Gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa andũ mena mwĩrĩ na thakame mabangĩte, no ĩ yaku na ĩ itũ nĩ igũtwarana, naguo gitĩri nĩguo twetia na ũtorania waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri othe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, o kũrĩa marĩ marathime, ona arĩa tũrĩ nao gũkũ marathime, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, othe marathime nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na igongona rĩaku rĩa mũthemba o wothe. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mwanoga andũ a Ngai? Nĩ ihinda rĩa kũruta indo citũ. Arĩa mararuta icunjĩ cia 10, arĩa mararuta love offering, sacrifice ya mĩthemba o yothe, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte indo iria ũtũrathimaga nacio, kuma biacara-inĩ citũ, kuma mawĩra-inĩ maitũ, mĩgũnda-inĩ itũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kũrĩa indo ici irutĩtwo, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Reke indo ici irute wĩra waku na igũteithie. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Theremia wĩra ũyũ Mwathani na indo iria ũrekereirie moko-inĩ ma andũ aya. Ĩno nĩ thigino yao, ũyũ nĩ wĩra marutĩte wa moko mao, ndũkage kũmarathima. Nĩ wendo mũnene Mwathani makoragwo naguo makĩruta indo ici. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke andũ aya mahĩngĩcwo mĩrutĩre-inĩ, reke marutage kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa ũthurĩte na ũkamũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Kei twambĩrĩrie haha mwai tũhe rwĩmbo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai, Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana Nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa mũgaa wa kerĩ. Tambĩyo twende hivi. Igoca ikĩrĩtũgoca goca mwathani wa theru matĩte gũthira. Onawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Mũrĩ arathime, mũrĩ agitĩre, mũrĩ aririkane, Ngai amũrũĩrĩre na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ambararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara, ndamũtigithũkania na ruo rwa mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge itanoiga kamero gakwa thĩ. Mũthenya wa Tuesday ngakorwo ndĩ gũkũ thaa ici, Mwathani arogocwo. Thaa cigana? Thaa cigana? Ũngĩohoka rĩ, ũgoka tũhoe hamwe na tũtigakorwo twĩ online, tũgakorwo twĩ off. Mwathani arogocwo. Tũgakorwo twĩ off. Ũngĩohoka rĩ, no wakorwo ndũkuohoka ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna thi, no nĩ service igakorwo ĩ very brief ya mathaa maigana, ya mathaa merĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuohora na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuoha, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwĩtia na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũneana. Ayubu akĩra mũtumia wake, tũtigaine kũgĩa na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, nĩ kwagĩrĩire ona marĩa moru moka-rĩ tũkamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩa tũbatiĩ kwamũkĩra na nĩ kũrĩ kĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũrekereria. Na mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ mũũgĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ mũndũ ũrĩa muohore nĩ muoho, nĩ muohore. Ũguo by thaa igĩrĩ ngakorwo ndĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Na ndigakorwo na service ĩkĩrĩte mathaa maigana, mathaa merĩ, no ihoya tu na kwĩra ũrĩa Ngai ngoro ĩno yakwa ĩrenda, na kwĩra Ngai ũrĩa ndĩrenda kĩgongona gĩkĩ gĩikare. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ agagũteithia, na wakorwo ndũkahota gũka, ndũkorwo wĩ mahoya-inĩ, o harĩa ũrĩ ũkorwo wĩ kĩ, wĩ mahoya-inĩ, na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ya mwĩrĩ. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga wa thĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.